kambuni uyu wa Spencer Premium niguo wahe Triza wira na ni sister company wa Raha Premium na kuona Karago hau kabere ari muhe wira ni kambuni uyu wa Raha Premium before iketio nja na Kiengei anegeretwo mawira makugathiriria mutu ucio wa Raha Premium. Andu ni matuthura gicanjama kia miario kuona brand deal ino ya Triza na kambuni uyu wa Spencer yoka nduku nini thutha wa Triza gukorwo akigia na invitation kuria kanitha wa Kiengei wa JCM niguo a perform on the first anniversary kuona gutuikaga ndugu ya Kiengei na Karago yageire maruru ni undu wa deal iria ciumanaga na kambuni uyu wa Raha Premium guthie gwi Kiengei na andu ta Karago and other celebrities are magathagiriria mutu ucio makihana ta maikio nja. Riu hotekeku wa Kiengei gukorwo ateithiririe Triza kugia na brand deal ya sister company ino ya Raha Premium. Kambuni uyu wa Spencer niyo yakorwo igituma andu makorwo makiaria muno kuona Triza ni arakoretwo akiuga Karago blocked her ni undu wa guthie tu kuria JCM gukorwo agiperform. Andu makiurania riu agikorwo Kiengei ni arakorirwo agiteithiriria Triza gukorwo na deal ino maundu magugikorwo mahana atia gatagati wake na Karago. Triza ni akorwo akiaria na onekana ta acokeria Kiengei ngatho ni undu wa urata wake, urata uria uronekana gukorwo na maciaro mega. Karago mwena wake ndaretie ona ndeto ici nicio andu marathie na mbere na kumumuthura guku nenda-ini magithie na mbere na go speculate uhoro wigie kana hihi Triza gukorwo agikuhiriria Kiengei ni kukumana na deal ino ya kambuni uyu wa Spencer. Kambuni uyu wa muhe wira mweru akorwo akigathiriria mutu uyu ni ndeto iria itakire njekere mukonde no ndeto irathie na mbere na kumumuthura guku nenda-ini. Ikaro haha no make sure ni ura subscribe niguo hingo ciothe tugakorwo tugikunengereria cai o wothe uria uraitika. Make sure ni ura turn on your notification oga subscribe niguo hingo ciothe ugakorwo ri wa mbere kwamukira ndeto. Tucemanie na wa next one.